Gates ni kitu mzuri, lakini isipokuwa manage vizuri inakuwa kitu kibaya. Kama sisi leo tumeingia hiyo gate ya kwanza, kulikuwa na watchman akatufungulia. Wakati tumefika mwisho, ilibidi tugeuze magari turudi turudi. Wakati niingia gate ya kwanza, I was very happy kwa sababu there's a gate here, kuna askari anafungua, lakini sikujua kwamba nitafika dead end, na pale dead end across kuna shule ingine kubwa pale. Nikauliza, ala, hii ni arrangement ya aina gani? Na wakati watu wamezungumza hapo, wamesema kwamba mliongea vizuri, mkasema gate is a good idea, but can it have people manning it? Na mkakubaliana kwamba kutakuwa na watu wa kuma, lakini nao wenye gates wakasema gharama imekuwa nzito. So kile wangefanya, mngekubaliana, hawa wakora wanapiga watu mchana ama usiku? Usiku, sio? Acha nione, kuambia observation yangu pale kwenu ndio mwisho wa zile nyumba kubwa kubwa. Ukipita hiyo gate ambayo nilizuiwa, kuna nyumba zile ndogo ndogo huko. I don't want to believe kwamba mnaona hawa watu wa nyumba ndogo ndogo kama ndio threat kwenu. Because gates are good. Sikiza, gates ni nzuri, lakini lazima muwe na mtu wa kufungua. Kama muna mnazitoa. Tupendane. Sisi ni watu wa Thindigua. Tupendane tafadhali. Kitu kile walifanya kizuri ni kwamba walifungua ile ya watoto wa shule na watu wa mguu, create conflict. Hizo gates zimefanya sasa, unaona hata hii group ya Thindigua imekuja hapa. Mimi naona kama agenda yao ni hizo gates. Vile nimesikia ni kama gates ndio zimewaleta hapa. Rĩu mũndũ ũngĩkĩenda kũhingũra nĩakorwo akĩna thirikari ĩngĩ yake, tondũ nĩ thirikari yakiuga ihingũrwo na ti tene yauga rũciũ ikorwo ihingũre. Rĩu mũndũ ũngĩikararia rĩ, twakorwo akĩna thirikari ĩngĩ yake. Ona gũtirĩ hĩndĩ kwarĩ ũhoro wa kũrĩha. Ao nĩo maiguaga maugaga mekĩre meke nĩ marĩrĩhaga na mbia ciao. Gũtirĩ hĩndĩ twainvolvirwo nĩ andũ mendaga gũ create island yao thĩinĩ wa Thindigua, na tondũ nĩ yakĩmaremire rĩ, kĩhoto na ndigwĩciria na gwĩ thĩna andũ kwaranĩria na kũmenya kũgĩa thayũ. Gate ndĩngĩrehe insecurity. Insecurity ĩkoragwo meciria-inĩ na mĩkĩre ya andũ. Koguo gate kũhingũrwo na twaranĩrie ithuothe, tondũ gwĩ kĩhoto mũndũ wothe agĩe na thayũ, na gwĩ kĩhoto mũndũ wothe athereme, gwĩ kĩhoto mũndũ wothe arute wĩra. It's all important that we are inclusive. Hana Njoki Mwangi no Thindigua manjũĩ wa Bernard wa nyumba kumi, nĩ ndĩ wa nyumba kumi, na ngĩti tũtiraiga nĩ njũru kũringana wĩra ũrĩa tũrutaga, ona gũtuĩka tũtirĩhagwo, no nĩ tũgeretie ithuĩ harĩa tũhotete tũkahotana na mĩkora. Ta niĩ ndikomaga rĩrĩa kũratararĩ magĩti mau, tondũ ndĩraikaraga ngaigua mĩkora, ngaima ngakora andũ makuĩte ma TV. No thĩna ũrĩa ũrokire, handũ ha mahinge ngĩti mathaa ma thaa 4 ma curfew, marahingĩra kinya thĩ. Ona ta mũthuri wakwa athiaga na ambulance Gĩthũngũri, na nĩ akuire mũrwaru, acoka akinya kũrerwo agĩre thakame Kiambu atware Thĩka, nĩyo kĩra bara ĩyo, tondũ ngari nĩ ya thirikari, no nginya ĩtigwo Kiambu. Oka na nduthi rĩ, araigwo thĩ, ngamera mamũhingũrĩre aime akĩre, akarega kũhingũrĩrwo, akagera. Niĩ nĩ ndĩ wa nyumba kumi, ngaiga ndĩ wa nyumba kumi, agere igũrũ wa gate, tũgacirana nene gate. No nĩ wona thibitarĩ ambulance ta wĩ mũrwaru ngari ta ĩno ithe ndĩtĩkĩrĩtio kũingĩra. Akorwo nĩ mũthenya, magĩrĩirwo nĩ kũhingũrĩra andũ gate yothe thaa 4 cia ũtukũ, curfew yoka nĩ hingwo, ũgacoka ũkamenya neighbor ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ, ũkaheo namba cia thimũ, tondũ mĩkora ndĩũkaga rĩ, ona ndĩngĩũka, tondũ mĩkora ĩrĩa ĩkoragwo kuo ĩkoragwo ĩmwe ĩrĩ ya gũkũ, na nĩtũĩ ng'ania na ng'ania, no matirĩ ikinya moyaga. Nĩkĩo twaigire maremwo nĩ kũnyita mĩkora rĩ, nĩ matũhingũrĩre ngĩti tũhĩtũke.